Thutha wa mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro kwĩyumĩria na kũhithũria thirikari nĩ ongereire bithi thukuru-inĩ cia kũinũkwo na ciringi 9,374. Thirikari kũhetũkĩra minista wa gĩthomo Julius Migos Ogamba nĩ ĩyumĩrĩtie gũkana ũhoro ũyũ na kuongerera nduma gĩthiũrũrĩ-inĩ kĩa marĩhi ma bithi thukuru-inĩ cia kũinũkwo. Thukuru nyingĩ cia kũinũkwo itirĩ irarutĩra aciari mũtaratara wa bithi ĩrĩa magĩrĩire nĩ kũrĩha, ikiuga itirĩ iramũkĩra mwerekera kũhetũkĩra mũtaratara ũrĩa wagĩrĩire kuma kũrĩ arũgamĩrĩri a gĩthomo matũũra-inĩ mao. Arutani anene arĩa twaranĩirie nao moigĩte mamenyire ciĩgiĩ nyongerera ya bithi kũhetũkĩra njĩra ingĩ iria matamenyerete kwamũkĩra mwerekera nacio kuma kũrĩ Ministry ya Gĩthomo, na kũmwe arutani anene makiamũkĩra ngathĩti ya thirikari ya mwaka wa 2015 ĩrĩa yongereire bithi ĩnyitithanĩtio na maratathi marĩa matũmĩirwo. As is the signature of this government, it is so difficult to tell the truth that even in an issue that is straightforward of instructing principals to add day secondary school fees, they are still hiding under a pazia. You said a circular of close to 100 pages to our principals. Then you attach this as an nexus, as an annex. Okay, was it a mistake? You are attaching it as an annex for what? It is never attached in other circulars over the years. Why this year? Arutani anene moigĩte makamũkĩra arutwo ũrĩa magekinyia mathukuru-inĩ na mbeca iria thirikari ĩgatũmĩra o mũrutwo nĩcio igatuithania kana bithi nĩ nyongerere kana aca. What the government is saying in words, let them put in writing and say to our principals. Let them send a circular by Monday. Whatever they are saying in Nairobi in conferences, let them officiate it by putting it in a letterhead and sending an email to our institutions. Then from there, that will be an instruction. The same way they sent this in writing, let them also send the other circular in writing, if indeed they are not running away from this responsibility. Ndũmĩrĩri-inĩ yake, Minister wa Gĩthomo Julius Migos Ogamba oigĩte ndeto cia atĩ bithi nĩ nyongerere ti ciamana nĩ irahĩtithia mũingĩ. Ogamba ongereire bithi ĩrĩa ĩrĩhagwo thukuru-inĩ cia gũkomwo ndĩrĩ yacenjio kuma mwaka wa 2019 na gũtirĩ thukuru wĩtĩkĩrĩtio kuongerera marĩhi. Ogamba akindĩrĩte arutwo othe arĩa marĩ thukuru-inĩ cia Cekondari cia kũinũkwo hamwe na arĩa maraingĩra thukuru-inĩ cia senior cia kũinũkwo matirĩhaga ona ndururu. This issue of ostensibly wanting to increase day secondary school fees is so embarrassing that there is no government official who want to take responsibility. I have engaged them directly and they keep on playing hide and seek. However, you can't play those games forever. Now, it reached a time when the day secondary schools had to issue fee structures. I just want you to go and check the fee structures that were issued by the principals for January in our day secondary schools. Hĩndĩ ũyũ, Minister Ogamba ahinyĩrĩirie mũtaratara wa kũgayania thukuru ikĩro-inĩ cia C1 nginya C4 rungu rwa thukuru cia senior wendekithirio nĩ ndundu ya mwanya ya president ĩgiĩ mogarũrũku rũhonge-inĩ rwa gĩthomo, na mũtaratara ũcio ndwendekithirie nyongerera o yothe ya bithi. Oho, Ogamba akindĩrĩte Ministry ya Gĩthomo ndĩandĩkĩire arũgamĩrĩri a gĩthomo kaunti-inĩ kana ĩkandĩkĩra arutani anene mathukuru-inĩ mongerere bithi. Gũkĩrĩ ũguo, oigĩte thukuru ũrĩa ũkuongerera bithi ũgũkorwo ũgĩka ũguo ũtarĩ na rũtha na makinya nĩ megũtacũkio. Mũmbunge Nyoro oigĩte thukuru-inĩ imwe cia kũinũkwo arutani anene nĩ marutĩte mũtaratara wa bithi ũrĩa ũkuruhanĩtie nyongerera. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.